Mukana wa kuigamiro thĩ gatano gokĩte kuma kũrĩ arigitani ungumania ũgũri-inĩ wa matharaita ma kũrana mũrimũ mũhũthia wa gũthingatithia mawatho hamwe na rugari ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka atungatĩri a arwaru ironekana kwĩhĩrĩria ruo rwa mũrimũ gũkũ bũrũri-inĩ. You have caused pain and suffering to millions of Kenyans. They have no jobs. You have irresponsibly closed down all clubs in Kenya, all bars. Kama watu wako na shida mahali fulani ya kukunywa pombe, use a different method. Nginyagia rĩu andũ 30,120 nĩ marwarĩte COVID-19 thutha wa andũ angĩ 271 kũrwara mathaa-inĩ 24 mahĩtũku maumĩrĩra-inĩ ma andũ 3,746 arĩa athime. Arigitani marakaya kũhinyĩrĩrĩka mbara-inĩ ĩno kumana na wagi wa matharaita ma bata marona matũmĩte amwe mate mĩoyo na kũingĩra ithabu-inĩ rĩa andũ 478 arĩa makuĩte kumana na COVID-19 gũkinyagia rĩu thutha wa riboti ya ũmũthĩ kwanĩra andũ angĩ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Hizo masks ni zile zinatumika katika sites za ujenzi. Moja yao ni hii mask. Hii mask inatumika katika mijengo. Wafanyikazi wa sehemu ya kujenga manyumba inawatunza wasipate dust kwa mapua, wasivute moshi, wasivute hewa chafu. Hizi ndio masks tumeletewa ya kwamba zitalinda wauguzi wetu dhidi ya COVID-19. Na wakati unasoma katika mtandao inaonyesha kwamba it protects against bacteria and viruses only 1%. Ona ũritũ ũyũ ũkĩgũmagĩra bũrũri mũrimũ ũyũ nĩ ũrahonwo na gũkinyagia rĩu andũ 16,656 nĩ mahonete ithabu rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ arwaru angĩ arĩa mahonete 686 arĩa mahonete ũmũthĩ. Ngwatanĩro ya arigitani gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩnyĩrĩria thirikari ihanyũke kũmatangĩkĩra na mũno ndoreti-inĩ ĩgiĩ wagĩrĩru wa matharaita ma kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kakamega ũkiuga na maski iria ikinyĩtio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega itikinyanĩire ikĩro. Thirikari irathi na mbere na kwĩnyĩrĩria mũingĩ kwa gũkua ngoro mbara-inĩ ĩno ĩrĩa rĩu ĩkinyĩire kaunti ciothe ona yonekana kwenyenye mĩthingi ya mĩtũrĩre ya aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.